Kuringana na marua maria mandikitwo ni umwe wa aruti a wira bodi ino, murugamiriri munene kambuni ino akoretwo akiherithia aruti a wira na angi makiamukira irumi mahinda kwa mahinda. Video ino ya CCTV iria ikoretwo ikinyagio nenda-ini cia ukinyaniria, murugamiriri uyu aroneka akiharagania nyama iria aruti a wira aya megutinangitie. Miritu uria uthitanite akiuga athiete mukawa-ini uyu niguo kuhota kurikia githomo giake na njira ya kwiruta wira kana attachment, indi ndaigana kurikia kuona murugamiriri uyu akoretwo akimurumani ni undu wa mwiri wake gukorwo uri na uritu muingi. Oho gukirikana munene uyu akoretwo akienderia aruti wira aya guoya, akimagiria kwandikwo mikawa-ini iria mariganitie, na oho kufuta mbica cia CCTV iria cia munyita agitabania waganu uyu. Riu bodi ino ni yandikire mukawa uyu ikienda ucokie marua maya rungu rwa thiku 5, na kwaga uguo akanjirwo marua ma kuruta wira. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua Wamboshi.